Thengio mũno. Nĩ wega Njoroge wa Gĩthĩnji. Tuona ũgĩkunga. Nĩ wega mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ gĩthĩka rũcinĩ rwa mũthenya ũyũ wa gatatũ, tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wa wathani na ũtongoria mwega. Icio ndeto niĩ ndingĩithĩria ndĩika, nĩkĩo ndĩna mũgeni nawe mwĩroreri, nĩkĩo ngũheaga gĩtĩo na ngagũtambũra, tondũ nĩ ũndeithagĩrĩria na ciũria na mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488, ngakĩhota gwĩtwarithia ũhoro ũyũ na ũgagĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩkeno kĩrĩ o ngoro. Tũrarĩrĩria ndeto ĩno na mũthuri ũgwĩtwo Gĩtungo wa Wamere. Gĩtungo wa Wamere arutaga wĩra kwa Mzalendo Trust. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩroraga ũrĩa atongoria aitũ mararuta wĩra, ũrĩa maratũtungatĩra thutha wa kũmathura, na ũrĩa maratwarithia maũndũ na mbere. Kwao nĩ Kiambu. Gĩtungo, wĩ mwega? Ndakena nĩ gũkuona. Ndakena onani. Karibu sana. Gũkorwo nawe. Thank you. Ta twĩre o hanini ũndũ ũgũkoniĩ mwĩroreri angĩenda kũmenya makĩria, thengia ya atĩ Gĩtungo wa Mere nĩ wa Kiambu na arutaga wĩra kwa Mzalendo. Tiga kũruta wĩra Mzalendo, nĩ ngoragwo na wendo mũno na maũndũ ma wathani wa bũrũri. Na wathani nĩguo thomeire nginya rĩrĩa ndathire the university, ndathomeire wathani na science ya siasa, political science. Koguo to wĩra ndutaga, nĩ ngoragwo na wendo ũcio ngoro-inĩ yakwa ya kuona atĩ andũ nĩ maratongoria ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo ndutaga wĩra Mzalendo Trust, nĩgetha ngamenya ambunge mathurwo rĩ, mathiaga kũruta wĩra atĩa, ambunge mararutĩra mũingĩ wĩra na njĩra ĩrĩkũ. Thengio. Macio nĩ maũndũ mega wĩkaga. Mzalendo nĩ ya? Mzalendo Trust nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Nĩ NGO? Nĩ NGO. Ta twĩre maũndũ maingĩ mamĩgiĩ. Ũndũ ũrĩa tũruta wĩra, ũrĩa tũrutaga specifically, nĩ ũcio wa kũrora mbunge ũrĩa ĩraruta wĩra o mũthenya o mũthenya. Mũmbunge aroka mbunge rĩ, tũroraga aingĩra kũu rĩ, arutaga wĩra ũrĩkũ, ararĩrĩria kĩ, kĩndũ kĩrĩa ararĩrĩria nĩ kĩrateithia mũingĩ. Na apart from that, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo civic education. Nĩ tũtaragĩria mũingĩ, tondũ mũingĩ no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ, mbunge ĩrutaga wĩra atĩa, na mũingĩ ũngĩnyita itemi atĩa gũthondeka mawatho. Koguo nĩ tũkoragwo na gĩthomo kĩu gĩa kũruta mũingĩ makahinda na kahinda. Thengio. Nĩ mũronire gĩthurano na ngũciona nĩ ũrathuranire, angĩkorwo ndirahĩtia. Rangi nĩguo ũcio, na ndiũĩ nĩkĩ rangi ũyũ ndũrathira, ona nĩ ũregeire kĩara ĩ. Wĩtagwo indelible ink. Nĩ wagĩrĩirwo ũikare hau nĩgetha mũndũ ndagakĩthiĩ wathura wĩinũke ũũtharie, ningĩ ũcoke ũthurane. Ũguo nĩ wa bata mũno. Ũgathira na rwara gũkũra kana na gũkumutha kana nĩ na kũĩ, tondũ nĩ mangĩatwĩrire rangi ũgathira atĩa? No ũthire na rwara gũkũra. Sawa, ũronire gĩthurano atĩa? Gĩthurano rĩ, gĩthurano nĩ ndathuranĩire harĩa Kĩrigiti. Na ndarĩkia gũthurana, nĩ ndambire gũikaranga ngĩrora andũ ũrĩa marathurana na ũrĩa hara ũrĩa ũrĩa arũgamĩrĩri a IEBC mararuta wĩra. No gĩthurano rĩ, gĩtikoragwo gĩ kĩa mũthenya ũmwe, gĩthurano gĩkoragwo gĩ process. Na rita rĩrĩ no nyende gũcokeria IEBC ngatho, tondũ ona tũngĩtua kũmĩ grade, tũmĩhe grade, tũngĩmĩhe grade ya A. Ĩno nĩyo IEBC ĩrĩa yatabania gĩthurano na njĩra ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩku. Mũndũ arehe mateta make, auga ndirakenio nĩ ũ, makamũthikĩrĩria, makamwĩra nĩ twaigua mateta maku, nĩ tũgũcenjia. Ta rĩu ona mũng'ethanĩro warehe mateta mao, nĩ mathikĩrĩirio, na nginya njĩra ĩrĩa ya technology ya gũtransmit maumĩrĩra makĩamba magĩtigana nayo, rĩu maroraga form 34 iria A na B, maciroraga manually. Koguo nĩ marageririe, ona gũkorwo nĩ marĩ na kahinda kanini mũno ga kũruta wĩra. Nĩ ũkũririkana IEBC ĩrĩa ĩngĩ yarutwo obici-inĩ, aya mokire January, koguo marĩ na mĩeri ta 6 ya kwĩharĩrĩria, na mĩeri 6 nĩ kĩndũ kĩnini mũno kwĩharĩrĩria gĩthurano-inĩ kĩa andũ atandatũ. Nĩ tũthurana, tũkoragwo na ithurano 6 mũthenya ũmwe. Ũmwe, koguo nĩ gĩthurano kĩarĩ kĩnene mũno, na nĩ tuge nĩ marageririe. No ũnyitanĩre na arĩa marauga kĩrarĩ kĩega? Ĩĩ, niĩ ngũnyitanĩra na arĩa marauga kĩrarĩ kĩega, no gĩtingĩaga mathĩna marĩ kuo. Ta rĩu ũgathiĩ ũgakora rĩtwa rĩaku rĩtirĩ ho, ũgathiĩ ta rĩu gũgakorwo gwĩ kũndũ kũmwe gũtarĩ na network, gũgakorwo kwĩna mateta wanasiasa mararehe, no mau nĩ maũndũ matangĩaga. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ 100% perfect, nĩ tũmathĩna tũtangĩaga, no all in all gĩthurano kĩratabanirio na njĩra njega ĩna wĩigĩrĩrĩku. Ona observers arĩa othe mokire, gũtirĩ mũndũ waugire warehire ujumbe negative akauga atĩ gĩthurano kĩrarĩ kĩũru. Andũ acio othe, observers othe a kuma thĩ cia na nja, mokire na makiuga gĩthurano kĩratabanio. Nĩguo ona Amerika ĩrauga kĩrarĩ kĩega, na nĩ maratũmire ndũmĩrĩri kũrĩ ithuĩ a Kenya na kũrĩ nginya mũtongoria wa bũrũri. Na Amerika ĩrĩ kuga kĩrarĩ kĩega rĩ, na ũrũmwe wa mabũrũri ũkauga kĩrarĩ kĩega ona tũtigũthũrima rĩ, ũcio ũngĩ wa kuga kĩrarĩ kĩũru rĩ, ngwĩciria Ona ngathĩti ũmũthĩ ndona Antonio Guterres, Secretary General wa ũrũmwe wa mabũrũri, nĩ nĩ arorĩtio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro o moke marore meke auditing. Antonio Guterres nĩ araregire na arauga gĩthurano kĩrarĩ kĩega. Good. Rĩu rĩ, ndũĩ kwĩna NGO irathiĩ ikĩeheragio kĩrĩa igĩtunyagwo marũa yanyu, ndigwĩciria kĩrĩ hatĩka-inĩ ĩyo ya Mzalendo Trust? Kahinda-inĩ gaka ndĩrĩ hatĩka-inĩ, na ngũgĩciria gũtirĩ hingo tũgwĩkora hatĩka-inĩ ta ĩyo. NGO wĩra wayo ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? NGO rĩ, NGO gwĩ cia mũthemba mũingĩ, no rĩu NGO rĩu ta ici iradirĩgĩstwo na itũ rĩ, cikoragwo ciĩ civil society organization, NGO iria iroraga maũndũ ma gĩthirikari. Na wĩra wa NGO nĩ wĩra wa bata mũno kwĩ ũkũria-inĩ wa democracy, tondũ NGO rĩ nĩ iteithanagia na mũng'ethanĩro na igateithia kũrũnga thirikari harĩa yathiĩ ũru. Koguo space ya NGO ũkũria-inĩ wa democracy nĩ ya bata nĩ ya mũno. Bata. No gũtuĩkaga nyingĩ ciacio ihũthĩragwo nĩ mabũrũri ma nja, ihũthĩragwo nĩ athũngũ, mũtũmagĩrwo mbeca gũcambia bũrũri, kuonania ũrĩa bũrũri ũyũ ũtarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngiuga atĩa hau? Tũtihũthĩkaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, twĩ ta civil society cia bũrũri ũyũ rĩ, nĩ kũra ta rĩu niĩ ndakwĩra atĩ nĩ ngoragwo na wendo mũno wa ũtongoria, ũtongoria mwega ũrateithia mũingĩ. Ta rĩu ithuĩ rĩ, NGO ta rĩu Mzalendo Trust rĩ, nĩ kũra twaũrire tũkĩona atĩrĩrĩ, mũingĩ nĩ ũkwenda ũmenye ũrĩa mbunge ĩtabanagia mawĩra mayo, na tuige mbunge ĩkorwo na wĩigĩrĩrĩku. Koguo tũkiuga atĩrĩrĩ, haha hena space tũngĩhingũra mbunge ya bũrũri na na twĩre mũingĩ ũrĩa mbunge ĩrutaga wĩra, na organization ya Mzalendo Trust ĩgĩthondekwo, na wĩra ũcio nĩguo tũrutaga. Ndigwĩciria kũrora mbunge na kũruta maũru marĩa me mbunge na kũmera marute wĩra wega nĩ ũndũ mũru. Ndigwĩciria ũcio nĩ ũndũ mũru, nĩ ũndũ mwega wa gũkũria democracy. Thengiũ mũno wa mere, ndigũciona nĩ harĩ na mahĩtia, nĩ tuona nginya mũkĩheana ngerenwa cia ambunge arĩa marateithĩrĩria mũno kũrĩa na maũndũ ma kwao. Tũtanoka gũthũrima mbunge ĩrĩa ĩrathire na ĩrĩa ĩroka rĩ, ũtongoria mwega nĩ kuga atĩa? Ũrĩ kũgweta kiugo kĩu maita maigana ũna. Ũtongoria mwega nĩ kuga atĩ, ũndũ wa mbere, ũtongoria mwega ũkoragwo harĩa mũtongoria maranyitanĩra na mũingĩ, mũtongoria akanyitanĩra na mũingĩ na akareka mũingĩ ũnyite itemi ũtongoria-inĩ, na ũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩku, transparency na accountability, atĩ mũingĩ ũngĩũka ũkũria atĩrĩrĩ, nĩ ũraheirwo mirioni 1 ũthondeke bara ĩno, ũracihũthĩrire atĩa mirioni icio? Nake mũtongoria agoka akamwĩra, he mirioni ĩno ndĩraheirwo rĩ, ndĩramĩhũthĩrire na njĩra ĩno. Ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩku, ĩyo nĩ accountability, na ũcio nĩ ũtongoria mwega. Na ona mũtongoria nĩ agĩrĩirwo atĩrĩrĩ, mũtongoria ndagĩrĩirwo agaikara thĩ ageciria atĩrĩrĩ, andũ akwa a Kiambu rĩ nĩ mekwenda mĩberethi ya maĩ, na andũ a Kiambu matimwĩrĩte marenda mĩberethi ya maĩ. Koguo mũtongoria nĩ ekwenda agathiaga kũrĩ andũ akamoria atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu, thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ? Mũkwenda ndĩmwĩkĩre atĩa? Nao andũ magaikara thĩ makauga atĩrĩrĩ, haha twĩna thĩna wa bara, haha twĩna thĩna wa ũgitĩri, haha twĩna thĩna nĩ tũkwenda ũrĩmi witũ ũrĩkwo atĩ ũtuĩke enriched. Koguo mũingĩ nĩ ũkwenda ũnyitithio itemi, na kũnyitithia mũingĩ itemi ũtongoria-inĩ ũcio nĩ ũtongoria mwega. Ĩ mathĩna ma mũingĩ mangĩkĩra kana maingĩhe gũkĩra kĩrĩa mũtongoria nakĩo? Hingo ciothe mathĩna ma mũingĩ makoragwo me maingĩ gũkĩra kĩrĩa Matirĩ mũtongoria mathira. nakĩo. Matirĩ mathira na gũtirĩ hingo magathira. Koguo nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga gũ prioritize, mũkamenya atĩ he mathĩna maya rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ tũkũhe first priority, nĩ thĩna ũrĩkũ tũgũcugurikĩra mbere ya ũrĩa ũngĩ. Koguo mũtongoria nĩ agĩrĩirwo akakorwo na ũgĩ ũcio wa gũ prioritize mathĩna ma mũingĩ. Nĩwonaga ta gwĩkĩkaga ũguo thĩinĩ wa kaunti citũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Tondũ korwo kwa meciria makwa gĩchungo korwo nĩ gwĩkĩkaga ũguo rĩ, he mathĩna meho tũtũire namo kuma hĩndĩ ya wĩyathi twĩragwo. Na matirĩ mahota gũthira biũ ona kwa thĩna ndũgĩthiraga. Rĩu thirikari cia matũra rĩ nĩ njerũ, cina mĩaka nĩ hĩndĩ ikũnina mĩaka 5, koguo nĩ njerũ. Na thirikari ici cia matũra rĩ ciarehirwo nĩgetha rĩrĩ thĩna wa mũingĩ ũgacugurikĩrwo o kũrĩa matũra-inĩ. Na gĩthũngũ tugaga mathĩna magacugurikĩrwo from bottom going upwards, bottom up. Mũingĩ ũkauga mathĩna mao, ũkera mũtongoria nake agacuga. Koguo thirikari ici cia matũra no nini tũgũgaci at the infant stage, no nini. Koguo rĩ tũngĩcijudge thaa ici rĩ, tũngĩruta rĩu judgment no tũcijudge harshly. No rĩu he thirikari no ũrore ta rĩu he governors arĩa twarĩ nao 47 rĩ, tuona governors 25, hakuhĩ nuthu yao nĩ marainũkire. Na kĩũria marainũkire nĩ kĩaingĩ ao nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kĩrĩa andũ ma expectaga, matanya ma andũ matinakinyanĩra. Na nĩkĩo andũ marokire marauga atĩ na rĩu towe ndũnakinyanĩria matanya maitũ rĩ, ndũnaruta wĩra ũrĩa tweciragia rĩ, na ũrĩa watũheire ciĩranĩro ciaku rĩ, makera mũndũ ainũke. Ũguo nĩ kuga ona aya maraingĩrire mamenye gacĩra no kau, maga kũhingia matanya ma andũ no gũikio nja. Nĩ ũkuona ta tũkoragwo na matanya ma igũrũ mũno gũkĩra ihonia cia mathĩna marĩa tũkoragwo. Andũ a Kenya rĩ, andũ a Kenya nĩ makoragwo na standard cia igũrũ na ti ũndũ mũũru. Na koguo atongoria arĩa mathuragwo ta rĩu ona mbunge arĩa mbunge arĩa mararĩ kuo nĩ aingĩ mũno marainũkire. Ta rĩu kaunti ya Kirinyaga nĩ example, atongoria othe arĩa mathurĩtwo kuma kwĩ governor nĩ marainũkire. Koguo andũ nĩ makoragwo na expectation, matanya maingĩ mũno. No mũtongoria kĩrĩa rĩ, mũtongoria nĩ akoragwo na wĩra ũmwe wa kwaragia na andũ o hingo o hingo, akaria na akamera mathĩna manyu nĩmo maya, rita mwaka ũyũ tũkwamba tũcugurikĩre maya, mwaka ũngĩ tũgacugurikĩra maya. Na ũngĩkorwo nĩ ũraria na mũingĩ, kwĩna ũnyitanĩri ũcio wa atongoria na mũingĩ. Ona mũingĩ ti atĩ expectation standard ici ciao matigwĩka atĩ matigũgũthikĩrĩria mone mbeca ici nĩcio twĩ nacio na mathĩna maya nĩmo ũkũhota gũcugurikĩra mwaka ũyũ. Koguo mũingĩ no welewe. Mũtongoria mwega ahana atĩa? Angĩmenyeka atĩa atĩ Gĩtungo nĩ mũtongoria mwega, Kamau nĩ mũtongoria mwega, Njoroge nĩ mũtongoria mwega? Tũngĩmenya atĩa mũndũ mwega? Kwĩragwo wega umaga na mũciĩ. Mũtongoria mwega rĩ no ũmũrore kuma ũrĩa ekuaga, kuma ta rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ, Kamau gwake rĩ gũkorwo kũhana atĩa, nĩ ahotete kwamba gũtongoria gwake, tũkamba tũkauma hau. Kamau rĩ kũrĩa anaruta mawĩra rĩ, ena scorecard ihana atĩa, akoretwo akĩruta mawĩra make mahana atĩa, nĩ arĩ anyitwo na kesi ya ungumania, nĩ adelivaga, aheo wĩra rĩ nĩ adelivaga. Koguo icio nĩcio ciũria imwe tũngĩkorwo tũkĩũria nĩgetha tũkorwo na mbica njega ya mũndũ ahana atĩa. Nĩ tũthiĩ gũkũ mũroraga ũrĩa tũrarutĩrwo wĩra na nĩkuo mbunge aingĩ ao nĩ marainũkire. Tũrĩmetaga former, arĩ kuo aikarĩire gĩtĩ akĩeherio 2017. Ũngiuga atĩa igũrũ rĩgiĩ ambunge arĩa mararĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno, na mũno arĩa maragia rũrũ ngwaria? Nĩ ngwamba ta rĩu rĩ, ũngĩthiĩ ta Central Province, no senator ũmwe ũracokire Senate, Kimani wa Matangi kuma kũrĩa gwitũ, no ũmwe, acio angĩ othe matinacoka. Ũngĩrora women rep rĩ, women rep bunge yothe nĩ women rep nĩ tuge ta 11 maracokire, makĩria ya 30 nĩ marainũkire. Na ta gũkũ tũraria rũrũ no wa Murang'a Wanjiru wa Cerianga no Kiambu nĩ arathire, Kirinyaga nĩ arathire, Nyĩrĩ nĩ arathire. Koguo nĩ marainũ, ona Nyandarua ngwĩciria nĩ arathiĩ gwitũ. Koguo rĩ rĩmwe rĩ reke nyambe ndute mũingĩ mahĩtia hanini. Rĩmwe rĩ ta rĩu position ici cia women rep rĩ, mamba mathurwo rĩ, mũingĩ nĩ wamaigire mũingĩ wamaigananirie na ambunge arĩa a constituencies. No nĩ kwarĩ na thĩna ũmwe tondũ aya women rep rĩ matiakorirwo makĩheo ta rĩu tuge CDF. Na nĩ mũingĩ wa Kenya ũkoragwo ũĩ atĩrĩrĩ, mũmbunge nĩ oke athondeke bara, mũmbunge nĩ oke ahake cukuru rangi amĩrenovate. No women rep matingĩrakorirwo na ũhoti ũcio, to matirarĩ na kĩndũ na kanyamũ andũ acio. The women rep mararutaga wĩra ũrĩa wa kũrĩa mbunge-inĩ wa representation, wa oversight, kũrora mbeca cia mũingĩ, na representation, oversight, na he function ĩyo ĩngĩ ya gatatũ. Ndaririkana nĩ ngũkwĩra. Gũthondeka watho. Gũthondeka watho, legislation. Thank you. Koguo acio maita maingĩ mararutaga wĩra ũcio, matinakorwo magĩthiĩ macinani kũnyitanĩra na andũ. Ta rĩu athiĩ ta rĩu cukuru ĩro, cukuru ĩno nĩ ĩrenda renovation, ndangĩrahotire tondũ ndararĩ na mbia. No mũingĩ wa Kenya rĩ, ndũngĩhota ku understand ũguo. Ũĩ atĩrĩrĩ, we woka wĩ mũtongoria rĩ, ũrĩa twakwĩra wĩke, wagĩrĩirwo ũkorwo na mbeca ũke ũthondeke ũguo. No women rep matirakoragwo na ũhoti ũcio. Senators nao rĩ, nĩ angĩ maranjanjirwo haciri nĩ mũingĩ mũno, tondũ senators onao matirakoragwo na matirarĩ na kĩgĩna kĩu. Onao wĩra wao ũrarĩ wa rĩrĩ, wa gũthondeka mawatho marĩa marahutia county, thirikari cia matũra, kũ represent mateta manyu. Ta rĩu makamenya atĩrĩrĩ, mbeca iria iragaywo nĩ thirikari nene rĩ, cigũthiĩ cigana county-inĩ, na kũmenya ũrĩa governors marahũthĩra mbeca. Wĩra ũcio nĩguo marakorirwo makĩruta mũno, tondũ matirarĩ na mbia icio cia gũthiĩ kũrĩa macinani na gwĩka maendeleo marĩa andũ marona kũu macinani. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa mbunge o ũndũ ũmwe na senate rĩ, gũkũ mũroraga ũrĩa atongoria mararuta wĩra rĩ, mũmenyaga ũrĩa ũraruta wĩra na ũrateithia andũ ake atĩa, na ũrĩa aroka mbunge, ũrĩa araria mbunge, kana marĩa areka ground? Yani nĩkĩ gĩtũmaga mũmenye atĩ ũcio nĩwe tũkũhe ngerenwa, tũtikũhe? Ithuĩ ta rĩu ũruti wa wĩra wa CDF rĩ, tũtiambaga tũkarora ũcio, tondũ ndamba ndakwĩra CDF nĩ ga percentage kanini mũno he budget itũ, na kũrĩa ambunge mathiaga magatwara hinya wao wothe na meciria gwĩ CDF, makariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na oversight, nĩ magĩrĩirwo kũrora mbeca cia mũingĩ iria ingĩ iratwarwo honge-inĩ cia thirikari, ũrĩa irahũthĩrwo. Koguo ithuĩ maita maingĩ tũroraga wĩra ũcio wa oversight, legislation na representation kũrĩa mbunge-inĩ. Koguo nĩ tũroraga atĩrĩrĩ, wathiĩ mbunge-inĩ rĩ, warĩrĩria kĩ? Wathiĩ mbunge-inĩ rĩ, wathura wathura watho, wathurĩra watho, wa support watho ũrĩkũ? Wathiĩ kũrĩa mbunge-inĩ, nĩ ũthiaga ũkahithũria atĩ honge ĩna ĩna ungumania? Tũroraga rĩu maũndũ ta mau, na waingĩra mbunge maita maigana, na waria maita maigana. Good. Gĩtungo, hena ũndũ wa gweta mwega mũno. Warĩrĩria kĩ, warehe ndeto irĩkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩa bũrũri? Rĩu ta gũkũ tũraiguo rĩ, na tũraria rũrũ rĩ, ũngĩtanya aya tũrathurire moke marĩrĩrie ndeto ta irĩkũ, marehe maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa mbunge, aya tũrathurire? Ta rĩu gĩcigo gitũ gĩa kũrĩa Central Province rĩ, gũkũ tũrĩ, nĩ kũrĩ ta rĩu ũrĩmi, ta rĩu kahũa. Andũ nĩ marĩ mateta ma kahũa, macani, marĩ mateta mau, iria. Ta rĩu nĩ kwagĩrĩirwo ambunge arĩa rĩu maingĩra mbunge kuma gĩcigo-inĩ kĩu rĩ, marore mũno ũrĩmi, tondũ andũ aingĩ mũno kuma gĩcigo-inĩ kĩu rĩ, nĩ arĩmi. Koguo mangĩhakikisha ta rĩu ũrĩmi wa Central Province nĩ wambata igũrũ mũno rĩ, kahũa bei yako nĩ gathiĩ wega, macani nĩ mega, iria nĩ rĩega. Koguo andũ ona nĩ mekũmenda mũno na magathurwo rita rĩu rĩngĩ, tondũ mararĩrĩria maũndũ marĩa marahutia mũingĩ directly. Good. No kaga nĩ kũmatara. He mũndũ anjĩra ngũrie atĩrĩrĩ haha, anjĩra ngũgeithie mũno. Etagwo Njogu, aranjĩra mathomaga nake, na ngwĩciria akĩrĩ ũrĩa mwetanaga kũrĩa kambĩ. Ndigũtinda ngĩkiuga ũrĩa anjĩra ngwĩte, rĩu nĩ nickname ya kũrĩa kambĩ. Ũngĩ nake aroria, mbeca mũrutaga kũ? Mbeca rĩ, cia wĩra NGOs. Ta rĩu NGOs rĩ, NGOs nĩ gũbandwo ibandagwo nĩ thirikari cia nanja, no ibandwo nĩ organization cia gũkũ Kenya, na nginya mũingĩ wa Kenya no ciband. Ta rĩu rĩ, Mũheo mbia nĩ athũngũ? Kwĩ iria ciumaga nja wa bũrũri. Hau ndikũhenania, kũrĩ iria ciumaga nja wa bũrũri. Ta rĩu ingĩ ngũhe example rĩ, ta rĩu Kamau, ũngĩkenio nĩ wĩra ũrĩa Mzalendo ũrutaga rĩ, ũkorwo hena excesses, he wĩna ũtonga ũrauga no ũheane, no uge ta rĩu Mzalendo nĩ mangenagia mũno, nĩ maroraga mbunge ũrĩa marutaga wĩra, nĩ ngũmanengera mbeca cigana ũna wĩra wao wenderee. Koguo no ona mũingĩ wa Kenya no wĩke ũguo. Ũngĩkenio nĩ rũhonge rũmwe rũraruta wĩra wega, no marũbande. Nĩguo. Akenya nĩ makinyĩte hau? O ũrĩa democracy itũ ĩrakũra rĩ, nĩngwĩciria nĩ megũkinya hau. Ta rĩu ndĩraheanire example njega mũno. Boniface Mwangi ũrĩa ũrarũagĩra gĩtĩ gĩa Starehe haha rĩ, nĩ mũingĩ wacangĩire campaign yake. Koguo mũingĩ wa Kenya rĩ, nĩ ũgũkinya hau. O ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩtie democracy itũ rĩ, nĩ ũgũkinya hau gũgakorwo atĩ nĩo nginya maraband ciama cia gĩsiasa, ciakorwo ciama ici nĩo maraciũn, nĩo maugaga ũrĩa maũndũ megũtabanio ciama. Ndĩracaria kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩa andũ megwĩtwo activist, ndirĩ ndĩrona. Mwĩroreri, ũngĩona kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩa activist, no ũnjĩre kĩrĩa tũngĩhũthĩraga. No nĩ mũndũ ũranjĩra ngũrie ngũrani ya NGOs na activists nĩ harĩ. Ndauga NGOs rĩ, gwĩ cia mũthemba mũingĩ. Kwĩ NGO iroraga maũndũ ma health, kwĩ NGO iroraga maũndũ ma ũrĩmi, na kwĩ NGO ciroraga maũndũ ma ũtongoria ta NGO ĩrĩa ngoragwo nayo. Rĩu NGO iria iroraga maũndũ ma ũtongoria ta ĩrĩa ngoragwo rĩ, ciĩtagwo civil society organization. Na rĩu civil society organization rĩu bũrũri ũyũ rĩ, nĩ irĩ history ndaihu mũno, na nyingĩ ciacio ikoragwo igĩtongorio nĩ activist. Ona niĩ ũngĩnjĩta activist ndingĩrakara, tondũ ndĩ activist wa maũndũ ma ũtongoria. Nĩguo. Thengiũ mũno Gĩtungo wa Mere. Twacokereria nĩ ngũkũthomera SMS nĩ nyingĩ mũno iria andũ maratũtũmĩra. Tũrarĩrĩria ũhoro wa wathani na ũtongoria mwega, na thengiũ mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, we ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na njĩra ya gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri, ona gũikara hau wĩrorere Inooro na ũthikĩrĩrie Inooro TV nĩ gĩtĩo kĩnene. Tũgĩcokereria nĩ ngũria kana nĩ ngũthomera Gĩtungo wa Mere ciũria na mawoni iria mũtũtũmĩire gũkũ kwa SMS. Gĩkeno kĩrĩ o ngoro.